Bunge ya kaunti ya Murang'a nĩ kumegwa kuria mihango ya kuharĩrĩria ma-MCA ĩrĩkĩte gũkinyanĩrio mbere ya gĩikaro gĩa kwĩhĩtithio kĩa ma-MCA kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa kerĩ tarĩki 20. Gũkũ kĩhĩtahĩtano gĩa spika gĩtirĩ na ũteti mũhiũ kuona kĩrethwo nĩ andũ ana tu arĩa nĩ hamwe na Johnson Mukuha, Stephen Macharia na Lawrence Muga. Bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, aruti a wĩra marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria na kũharĩrĩria bunge mbere ya ma-MCA mokĩte gĩikaro-inĩ gĩa kũmenyithio ũrĩa maũndũ matwarithagio mũthenya wa kerĩ nĩguo maroke kwĩhĩtithio mũthenya wa gatatũ. Gũkũ Kiambu andũ 9 nĩo maikĩtie mahoya makĩenda gũthurwo gĩturwa-inĩ gĩa spika gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa gatatũ. Ahũranĩri aya nĩ Charles Chege, Josephat Gĩchũhĩ, Daniel Gachao, Geoffrey Muturi, Francis Waruigi, Charles Thiongo, Edwin Mugai na Joseph Murugami. Turabatara mundu wina energy, mundu rona haraihu na mwikire wa maundu gukorwo wi tofauti kidogo. Bora Kiambu gutigakorwo na haro nigetha andu aitu mateithike. Ndina matanya ati ni tugathie tuthure speaker uria gukorwo agitutongoria thiini wa bunge ya county na ni speaker uri koragwo agituthikiriria tondu ithuĩ nithio mugambo wa Wanjiku na Wanjiku ni ithuĩ arathurire. Tikwenda guthingiririo ni kiama mundu atuguthura ona Wanjiku agituthura ni manifesto turendirie kuri we aratua matua ma gututhura. Koguo na ithuĩ speaker ari othe marenda guthumahe kura ni kumathikiriria tukumathikiriria. Bunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri ona kuo ma-MCA makehĩtithio mũthenya wa gatatũ. Marĩkia kuoya mĩhĩtwa ma-MCA magakorwo magĩthura spika gatagatĩ ka ahũranĩri atatũ arĩa nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Tetu James Gĩchũhĩ, Evans Irũngũ na Patrick Mutahi ũrĩa ũrarĩ MCA wa Gũthukio. Gavana Kahiga arĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩa ũkũiyũkia ũtongoria wa bunge nĩ mũndũ mangĩrutithania wĩra, akiuga kĩama kĩa UDA kĩrĩ na ũrĩa kĩendekithĩtie. Kĩama gitũ kĩa UDA nĩ kĩheanĩte direction na nĩ wega mundu wothe amenye ũngĩhĩtania na kĩama tigiti waku no weherio na ũkĩbocwo gũgĩthiĩ gĩthurano. Koguo no wega tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra ũrĩa kĩama kĩngĩenda. Kiothe governor, deputy senator othe nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 35. Koguo gĩtĩ gĩkĩ gĩa speaker tukona kĩko kĩna youthful speaker nĩ njĩra ĩmwe ya kũnacha young leadership thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. No speaker tũngĩenda akorwo arĩ mũndũ neutral, ndagoke kwegemea mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na ndagoke ahana MCA, oke arĩ wa gũthikĩrĩria na gũikarĩra gĩtĩ nigetha ma-MCA mahote gũcira. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga ona kuo gĩikaro gĩa kwĩhĩtithia ma-MCA kĩrarĩithio oro mũthenya ũyũ wa gatatũ. Ahũranĩri atatũ arĩa nĩ Mũteti Mũrĩmi ũrĩa warĩ mũnini wa speaker Joel Wagura na Calbert Njerũ nĩo morĩtie wĩra ũyũ. Mũthenya oro ũyũ wa tarĩki 21 noguo bunge ya kaunti ya Laikipia ĩrarĩirie gĩikaro kĩa ma-MCA kuoya mĩhĩtwa. Gũkũ nĩ kũmegwa kũrĩa gĩturwa kĩa MCA kĩgucĩrĩirie ahũranĩri aingĩ marĩ andũ 11. Bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua ona kuo gĩikaro gĩa kwĩhĩtithia ma-MCA kĩrarĩirio mũthenya oro ũyũ wa gatatũ kũrĩa thutha ũcio MCA makarika gĩthurano-inĩ gĩa gũtigithũkania ahũranĩri ana arĩa marenda gĩturwa gĩa spika. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.